Jorua, amusha kichwa. Amuka! Jorua toro. Jorua. Ni kwamba gokeria nyona kana mwajuwe. Jorua kira. Jorua ne twambirie. Katuone marauga ati. Maraiganda, ndane maramemenya. Ai, no maramenya. No mamenyete. Matire mara. Eyo no gaguo moi. Neguo. Guo cia namenyeka ici ni cia menyeka guo ngina ndingihitha. Na guo kugeretie kwihitha. Penguin kuja usivagereza ima nini. Mai penguin guthuka. Eno stage no ne tari kurumuna niu na ndini ndoda ko hana ka penguin. Sini kweli. Ama bebe shark dudu. Ninyo na Stacy hana kugamba baby shark dudu. Kayana ka baby shark. Hana ka penguin he undu penguin tuthiaga. Kumaga thigitha last week. Wereke ngwire ndacokire guthie kuria mitambo-ini. Andu ni mamenyire. Othe kuria kwa mundu uyu tugaga ri. Ni mamenyire no. Iri. Maugaga atiriri. Nani ameletwa huku na mbote? Nani ameletwa huku na mbote? Tumekuja, tumefika. Arigirwo atiriri. No. Tangire ngumo no tukumwe. O mwene horo. Yini. Rikiriki. We basta. Ado maihorete kou. Rikiriki. Ndatono ni mwatumire he ne nyingi muno kugira gutubuka. Mugituma ngina njuge ci uria. Tagotea. Gatonye. Atianjitie mu mathai. Anyagira we bokabi. Nunu we nwe wegekaga mundu akari ndeto. Ojora ndure wa ndeya. Ndoni we gutuma Pastor Ben ende utuga. Ni uwi gucimba ndeto nawe. Sweetie. Ngwitaga thembe tateitha wa me. Karigwa. Murathani gya kinyari. Ngwitaga ritha wa me. Anyway, good morning. Good morning. Yini nyambire gucererwo hanini. Pole. And you're looking very nice. I'm looking very nice. Kwanza with the cap, with the army cap. With the army cap, reke ndimerute riu. Asa, jikare nayo. Eni. Na bado nimeona ndena mafuta wa hoji. No ni wahakwo giko. Nikigubire. Kirari. Ndakigera haria garage ni ukunjukiritie tene muno. Ndagera haria garage yeka nyamu ngwenda kurorerwo. Riu niguo niguona ni gegukorwo kohorwo na geka atia. Kohwo. Riu kohwo ri karega. Riu ndona no gacokerirwo process. Riu ndoka na ngari yaku bai tondu we Zanzibar arabetiga gwaku de kayo ito asa tini atigeire kande we tuthondekagira itago gicuru makanika riu ri ndamwira tarehe riu nie uri ngora riu ucoke na yaku bai riu ndoka na yaku bai ngacokeri ngatho ndi mundurume kamiri uyu gutwara ngari manyuo tondu not all men are driving out. Very true. Repeat that again. Athuri othe ona muhiki ni wenda ukori muthuri waku ndu gutwara ngari manyuo okoro ndoi muhana-ine nake ti muthuri kamiri. Real men drive 3 pedals. Waithaka. Ai ona kirori. Ai gathemba na ndemo neta kana itawanu agatwarithia. Ni atwarithire kana itawanu. Ona rori ya gia mugwanja. Ni gitungati. Ni atwarithire muno matangitwara ngari manyuo. Ona bebe muthuri hau urathikiriria. Wiigue we urie no ndware ngari manyuo. Wewe auto iwe katia. Imagine uhetwo ni murata ngari yaku. Na ni manyuo. Na ni manyuo. Na negako hakagiko. Kahaka giko haha. Gakware. No ni aragicokereria muthenya umuthi. Ndukanaire kindu nikio kianginyia. Imagine. Yes, no nduika ndacenjia ndeto ria ati njecagia ndeto ndino ndonia makiuga nake araruga raini ndeto ati njenjagi tarini. But the same case niguo ndakora guku ningi nawe uracenjia mitu. All of a sudden ni ndatiga riu ni ndaiga muko ti Spencer turagwetaga kai mahetia niga makai arabu ni andu aria riri ndukitwirage yo githie kana okiuma no anyita ngwire nani ndakura wega Kameme is a supermarket. Guku ni supermarket ni aregeta go kayo ka muingi uria hau ikarite ni ukuigwa kwina mutu alea wina we rucini kwina Uwezo Millers kwina Soko kwina Raha. Ni uria mwawikira ngoga nyingi ndona mundu ucio ni makiigireire biu basi ni makiigireire ona thimu ira maigirire ginya phone call ugatwira go gicenjira ini tutigatigo na thuga mutigakwa njuri ri akabira ba radio to muhuthu ni murito tondu no uheo brand ambassador wa mutu fulani wewe muthoni wakinya guku
ningi ukore ni ungi eso tioragio I am a brand ambassador wa Shell na ni ndirenya hururu kuhingura tota ruga meme ni kameme ona ni guthi kuhingura Rubis tondu ni wira uri kuria turade nawe haria uratwarite ai gatheba twauma guku twatindani na muthoni uguo ndamuona uri ona andu arithitio kameme muthoni ni muthoni riu guku ni kameme ona atumia twaugaga ri nyabitie kuhurirwo aya ndethi huthe ningi ati ona akigua ndo athi kumanogia atumia ria mara aya ni mugenagia muno riria mujitite amere wa weru icio tiwe uhurire no kaida icio matuonia no tuona aya twacokire tukiingira hau mutai uyu ni akiwe guikara na jesi madam ndagiukire aiga endagia kirabu muthonia mwira wira ni wira ni tuthie kirabu kiu twatiganiirie wira uria tugutumitwo gatagati tuguthiite kuhingura morori tukiingira kirabu angageta gwanga tamu angaku jesi tuamigurukia hai tu umesomora na kuonanio na itonga ndona gagitonga ngageithio na mbi sasa sana mso West Bay arafu ndi muge West Bay more no kiona kirumba witu andu haria gaciena tungiona kirumba wanyu ni we mutumia wa githekirie piu tondu ni nyendete handu uraguthwo wega ukimwira nwakiona ate handu urarigwo wega ndakiona mutumia ungi hau akimwira muso niwe tongo wi muthakati agikuhagi ukimwira nwageithia kirumba giaku orio kirumba giaku orio rio kinyete gukona mwana wikaro gwe kinya ndatheka kirumba giaku no ni ndathekire ni ngena muno ha ukithie ni murio wako ni tondu ndakuri kirumba giaku agicoka kinya ni nyumwatinde mukiruta wa no cio wothe ngena muno riria njukite guku wikingi madipostaga aya siti akirenga ngirwo kurenga wiki ngima deposited why should I post the content gugika niki na kuria no gutamba irata uri mwanyongerera wiki ingi ya kwa weka content we ni gucoka hakuhi uhurwo ni mathahinga ngai ni arapostete ira aya tini ndambia kwendia affordable na no ina iria tuguthakaga nacio iria tugukwira aciari muru cihandu gacu ati cihandu gacumbiriri ni ndakiona ndikicihure ni uria cigikite atia mone cigacumbire ni ambia giko giu aingira kona-ini kona ndaigire ambia gwika ati kogi uyu ni ngira kona-ini ni Ngolu gakimera atiriri ndamerie ningi heo ngimari no njage asa ni ngolu kadikihetwo no onde kiheo ring idaria gikinya how have you been very good weekend yegitu irare njega tugithia ria West Bay nawe kiuga ni turenda kugege commercial break tugoka tugatheka tugakena megwetereire njoru eki wingi na ndeona nginya mekugaga ati kuje kutumbo ni uri kuge muguke megwetereire who else not bote mugoke turunge de tuigire ithatu ndaigua ni urathingemi ni ndirathie ngemi no wanjiriire ciako cia doha doha tutiranirira ni doha ni doha ni woni uria ndireka ngirwo kihinda giki kingi kaka ukangua ni ngathika ngakua gibeti ke ngatinda ngimurora mwina wa ithaka uguo na kunduma eno ni Samido iraingira uyu ni munathie na Samido na Dibu ni mukangua tugagukua tukuigua uria maraiga ni ariri muno ke muhuko ni ariri maraigwa na bado inake Samido athiete na mundu wa gita na wa piano araire na bandi andu tumegukiri handu nyumba na nikuo kwina mafani ingi kugo nake methe kiharo kinene ndoha tutingicuhia tindaciria icuhagi gutingikirwo nja ni undu wa njohi ko ne thiini ni ndari Saudi ni metekagirio nja ni ndari Dubai ndi ndakora kundu njohi igoro uguo kundu guku Kenya ni tukenagirira muturire muno by the way na ngiri yaku rakena uguo na no nyuire hakuja balcony ona ngari ni parking no kuria gina kirabu ndungigwa inegene kuhana guku kwa redio andu banyua makirite kirabu giki sound waterproof sound sorry ukamakeni uri guti hindi ungikena njohi goro ni ndakinyuire kahaina keni kamwe na ciringi ngiri igiri ati ni ona ndoni ati njohi nyendete ku ni ukumitiga ngai ngiri igiri ngai njohi goro biu ku ona gutikiria revi ngai ngiri igiri we andu kirenya munyaka utakiingirire kuria kiria kundu ukoraga iritu makumite Russia magothekie ngitheka ni nyamba kurora kina hari andi otherwise ndire na kauru no gucererwo ndagicererwo hanini
karibu sana ni ukirungita maundu kana kuhorerete atia maundu mahorerete kuma nyume guku ndakwira no gukorwo ngorotwo ngikihurwo na ngia gwitu magakena ndori kuyu murakenire muno ati ni ndaugire ma awerie ngina muheshimiwa aca mwirire ni ati ari ha kameme riu ni agurukite areganithia bara irakwo tuku ni nyonire mbi ngai ni uronire andu agikuyu marainukire rucini na hwaini makarigwo ati ni maragita marehwo ati taturamomorerwo thoko riu makirite uguo na marona andu aya matiramariria rucini bara ngai cirakirwo tu kweganithia ngina ndi kweganithia riku riu ni show off ati ngai ndaganirwo uguo muthoni nguthaga rwaigwa ni ang'ana Kau na ngokuonia wira. Nindi horaga mundu akaga tuku. Andu na maramakite ni ariu. Unaona kirabu kiho gitagwo boardroom. Kirabu gitagwo boardroom gakorwo gikuyu ndiuka ni ukoi. Hareri-ini. Gitagwo boardroom. Ndakona. Karabu gatari. Gatieta muini gatieta kina gaturaga ihurite. Riu ri. Kana charina. He turabu twiho. He turabu twiho. Gatigeta muini. Nitajogona. Nitajogona. Jogona ndongigwa muini. Gatigeta muini gatigeta kina gakoka ihurite. Hingo ciothe. Ndakwira weekend themwe gate ni hinge. Mwethe gwa kuiga ngari. Boardroom ru kara acio maramaki. Revenue makire tondu no igwa mundu ekuingirite gutari rami. Aca aingirie gutari rami agakora kwira minja. Aca riu ne kwigani. Ko ni show off. Unde gikoretwo na wiki njega muno. Ni na gutumwo riu gwira akire mahitia mare mundu ekaga riu maguku. Kwambia gutumwo kwi muthoni. Aya, oratumwo tea. Namba ya muthoni. Kamuria biu no kumwei. Yuna ndatigire kuhenania. Ndingikuhero. Yo nene onani ri. Yamionie twamenyana. Ena bota bati kuhoya. Domira ya dama. Ngai. Ndone tugite na mena birthday. Damara ri na birthday. Turamu celebrate muno. Ono wituragikira ngui iria cia tene. Bica iria huritwo tene. Ngiraga ni ngiraga muthenya uguo ngeyuria ati riu thata ici ndamareka ati. Riu tauga ici ria ati areka. Nuna agitebira nginya ni amuthikiriire radio-ini. Ni arugire munasikia sichokozani ni wacionire. Na ni tukuhinga kanua ihinda riguka. We. Ni aroka na mururu. Ni uroni. Ati munaona si mimi nachokozanga ni wao wananichokoza. Cizaindo mwana kwa maratinda kameme cio ni mahura na girathimo ona arakiuririe amenyire ati mwana ndari njui aroririe umwe ndatiga Wanjirũ akenyera ndatiga Wanjirũ agiteng'era rucini focus biu na ku lose weight aigana one nguo ona ngiukira tauma kuo tuko wapi jogging Why? Acoke thaa ici ndiramenya thaa ici nginyagia hau ajugire ni aguthite mikorogo yume na hau wa muthoni rumerage othe mundu ndariaga gwa bakuria salad Wanjirũ na aria na portion ateng'eraga agoka akagutha mikorogo ena aca ndanginyiha thaa 8 ahiũhie irio cia hwaĩ acoke anyue muratina no nene kendete gwikunda biũ Wanjirũ ni mukundi ndigũkũhenia ona ithuĩ tũtirĩ twahĩtanie tũgacokanwo atĩ na cira atĩ gũthi kwao nĩ njohi na ũkĩtwarĩrĩrie ha acaki Magazira we ndauga sorry mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe nĩ gacohi na we ndũĩ ũrĩa gacokagĩrĩria no nĩ ndendekire atĩ nĩ ndamũia mũndũ atĩ tondũ nĩ twahũrwo mbica nawe koguo no gacohi turĩtwo na aturagwo gĩa biũ nĩwe Wanjirũ aturagwo ugage nĩ ithako arathaka hau aya ako aturĩtwo gĩa biũ reke ngũire aya ngina tũtarakĩrĩ ndũgũ atĩ nĩ ndĩmũcambĩtie aya na no ati ndeto ndaigire ya maheni nĩ waigire rwĩmbo rũrĩa rwĩnyitĩte mahĩndĩ utie kũndũ rũrathi nginya rwacio Wanjirũ kinyĩte kũ kuma tũtigane rwĩha gathemba ũndũragire tondũ ndaigire tũcirore ciothe katũroranie wiki iyo kũrarutĩtwo nyĩmbo cigana cingũra gathe ngĩakenirie tũkũrwo gathe ngĩaki ona nĩ tũramera mama subscribe na merorere gathe ngĩarakenia andũ aini tondũ wonaga rĩ aini hĩndĩ ĩrĩa maruta nyĩmbo rĩu me nyũmba magĩkorwo makĩrora makarwang'ania rũtikanginyĩre thĩna korwo wĩgũkinyĩrwo tarwaguthũka atĩa rũrũ rwanyu nĩ rũraguthũka rũrũ nĩ rwa Wanjirũ rwĩkĩ wĩ 468 rwanyu rwĩ na mĩeri ĩrĩ nĩ rũrorwo nyamũ nĩ rũrorwo rũra nĩ gũcindana twĩ family cia ini
Na torore content ya DJ. Ni rogotuoya. Ni rogotuoya tondu riu Rwiki 251 na thikũ 8 ri. Rwitũ rwĩ mĩeri 2 bora ita kĩndũ. Rwao namba batarica ti rwitũ. Rũrũngĩ. Rũ nĩ rũgũtuoya. Rũngĩ. Nĩ rũngĩ rwake rũraumĩte rwa Jose. He. atorore Kĩrimũ. Ona rwa Jose rwĩ 235. Na thikũ cigana? Ona rũo nĩ rũgũtuoya na thikũ 10. Nĩ tuthiĩte. Nĩ rũgũtuoya. Rũkũmuoya. Wanja rutĩte. Kaituete. Rwitũ nĩ warora Ta mwĩna ruo. Twarora cia family cia ini. Na ndona ruo. Kwa family itu. Ararora. Eka tũrore rwa DJ. Na rwa DJ. Rwa DJ ni rũku. Wacamanĩtie nake ũtukũ. The content ya live. Nĩ ingĩraga live by the way. 7 days ago methate 3K. Mathiĩte. Sisi tugakue ngoro. Atiriri, nĩ ingĩraga live by the way. Nĩ wega tũgacupportaga tau na ithuĩ tũsupportaga ngina family yaku. Nĩ wega ngina tũgacupportaga family ya Stacy nayo yarehwo ha. Andũ makathiĩ magasubscribe na andũ. Mũsponyo marĩa kararĩ ha mothi rĩu nĩ kaikire nginya gaikio nja. Nyamũ nĩ yumio na gũkũ rĩu nja. Stacy ndarĩ sponyo ũyũ no tũmũtuĩre no tũmũrutĩre wĩira. Ingĩrĩ ndatũngana nake tondũ nĩ nyuaga mũno kĩrĩa irabu ciho inyuagwo nĩ athuri eho. Tunyuaga na mathai mũno, mathai nĩ matakwo. Irabu ni nyendete kirabu gĩtarĩ andũ aingĩ. Rĩu nĩ ndwaragwo mathai irabu icio. Ati mamixaga rĩ. Live nĩ maingĩraga live ũtukũ. Na Stacy ko ũkorwo ũkirĩte hau mabiũ twĩroreire. Ũtekwaria. Akĩrugĩra dadi. Ngai. Ĩno nĩ hĩndĩ rĩu ndecirire toyo DJ ũguo tondũ wona ũndũ arerwo. Kone yoko kira na de toka hivi wewe. Atera wote. Kona twarithia mix na weho. Nitore ku radio ni gucuka nago no mungienda gucuka mundu mwamba kuhoria gya kubika. Koroko hau. No yomie by the na diburu abetio. By the nilisikia ni DJ mnoma pia. Ngai ucio ni DJ mũru biũ ndani ni mnoma pio. Kwa sawa pio. We gina ndagethire kurora athia irabu ire kugiona gina kuiva. Yeni. Mundu wahora kuiva. Atigana na cia Stacy toru nawe ukenagirira ria ngi makĩurwo mũno. Ndikenda kinyoma nyina Adrian. Ungeposti woi. No tukamumenya na nyonake tukirwo ni Pastor Ben. Ikimaga inogitike muda. Moa. Ndore moende to cia kubiyo. Ona ni kwira nyambie muthoni akiraga ki. Ana raugira no we pastor. Ingati mundu uri okiragi muthoni no Pastor Ben. Ayo ni Adrian. Gocia bururi umwana uthiururuka. Mwana uthiururuka nake uyu. Nake. Nĩ murata we okire murata we. Nake tondu ne thiaga wono atuoke na ni kanyama. Na we twake mundu ndagukira na tundu twa murata. Rĩu na he murata we ho mukinyua nake ri. Ona biũ ni ambia kuri okamenya uyu. Reke nyinukie mundu. Kene moinokia. Uyu no agwete kiundu. Tau ni best yakwa witagwo Mose. Ucio ari yo ngine inyu muma nake. No akugwetere kiundu kiuru muno. Na najete dirutete mburi cia thuri. Na ndarutite we. Ngira nĩ ngwĩrutanĩria rĩu ndute tondũ na wanjirĩ tuonie nĩ aranjinũra nyũmba. Ndũrutĩte. Kana ndainũka kũu heagwo. Andũ mabangagwo maivaika. Gathemba we gathemba nĩ ũrutĩte. Nĩ ngwĩrutanĩria tũhanaine. No nĩ ũĩ gũtwara manyuo. Mũndũ ũrutĩte ũĩ gũtwara ngari manyuo no tarutĩte. No tarutĩte mbũri nĩguo nĩ ndutĩte mbũri. Aya ndingĩmakio nĩ mũndũ njere ũkĩte manyuo. Manyuo. Njũĩ manyuo nginya ya kĩmbũ tiga ya maguta ya kĩmbũ. Ĩrĩa kĩmbũ gĩcomokaga. Atũroria gathemba atĩa. Kana nĩ arutĩte mbũri. Nĩ ndutĩte. Twarĩkana nĩ ndutĩte. Mũndũ ũĩ gũtwara ngari manyuo nĩ ndutĩte mbũri. No tarutĩte ũcio nĩ maiganaine. Nĩ ndutĩte. Muhayo ũrĩa mũkoragwo naguo rĩ. Icio. Tũmauga tũwapatie Bishop Ben Mũratina atomboke. Tio nĩ atigire maũndũ mau nĩahonokire. No rĩu thiri ciaku arĩ onacio. Rĩu mũndũ itangĩenda ithako rĩake. Bishop Ben kana Man Saimo kana we. Ona Man Saimo nĩ akũĩ mũno. Imitagĩkũĩ akĩmenya maũndũ maingĩ kĩũndũ online. Ona ndireciria Dithemba nĩ tũgũka nake. No gũikie kiugo gũrũke. No nitakĩũĩ maũndũ maku maingĩ njũĩ marĩkũ. Marĩa manini ũmenyaga no ũtuũke. Bota no arie. Ũcio mũndũ haha ũtarĩ maũndũ no niĩ. Niĩ ndingĩkuga.
gathemba akiwe thimu iria ciothe uhuragirwo nĩ ngiumaga nja we aratongu muno no atumire ngina heo mbia muthenya ucio asante sana nĩ gĩtonga kĩanjĩria na niĩ ndiheanaga Ngai Gathemba nĩ arakarĩtie andũ nĩ agĩtire sweetheart haya Gathemba ũratuĩkire atĩ ũmenyerete gwĩta Muthoni sweetheart ngina gũkũ ngĩaria waugire Karaiko sweetheart agwĩteire kũ asa no etaru twathina na Karaiko na ti no andũ matianyitire waigaga nĩguo sweetheart wera Muthoni andũ tondũ nĩ ndakoritwo ndaria magĩciria nĩ mendirera tondũ kĩndũ kĩu nĩ kĩenete mũno nĩ akwenda atige exactly na Stacy ngo Muthoni ũkũmenyaga nĩ ningũkaga ngina ndũnaharĩrĩria ngina maĩ Stacy mafuge nĩ gũtambũraga njorua